Andua kanina be ukoria ngahandaki Yageno nirotiaro rwambata kiengei Nangwana nikome iye matube muwajai Sarika nidama ya mirongwe na igiri Modaiga na gebi toroko na muwire Niwega mwire na muthikiriria mwende wa ceceni ino ya Gikuyu TV areo murori wa Mugikuyu mwiroreri na muthikiriria mwende ni ngwihoka ni watirithio wega kumoro hindira kwarahukire kuma guthere Gikuyu gwathereruka tuoka kugoca kiriu kuma kugoca kiriu tuoka gukenga twarikia gukenga ni DJ na mabururi manaja kumanagia na hau ni haha kwa haha kuma haha kwa haha uyu murio wa ngui na kahura kumatha ugi no menyo ndikire ukinyata wa gatuthu ni ni uyu ni anengereria mwano tabarira ni thugo cia boini kuma makenga riithi tukahomuka igikamwo tugatirihira gathuki mundu mwiroi na muthikiriria mwende rwimbo no rumwe tu ngicokereria ngumenyithia ikereka riu ringi ura rukore hana na mwana kyoko njoria kiria gya tumadire na hinya mwana kyoko njoria we niwega mwiroi na muthikiriria mwende wa ceceni ino ya Gikuyu TV areo murori wa Mugikuyu ni ndacokereria mwiroreri na tondu mumagari ni wanju waigirio toguo ndirakwirite kahinda kangi na mumagari onaga magothe na nikio ndi haha mwiroi na muthikiriria mwende kihike arikia kurua gitagwo kirui kuma kirui toka kiumiri twarikia kumira agoka agatuika mwanake no kamwira okite gukindirika nigetha aigira irungo riria riagirire ria mwanake nigetha gatuika irungo riu ringi ria gutuika ngerewani ni hari igongona mwana ucio arutagirwo na igongona riu ria rutagwo ni ithe wa mwanake agikorwo eho kwaga uguo mamawe no arute igongona riu na rioikaine ta igongona ria mburi ya Kirugu na igongona ria mburi ya Kirugu ni ria kuruta mwana bini arikia kuma kiganda kana githunu mwiroreri na muthikiriria mwende nyambe humuke oro hanini nguthukethaga na ngicokereria nigetha tuingire igongona ria kuruta mwana bini ino Igona tukuraga Gikuyu hali mbere TV ni anene kai nyamaiga hauri tugotigere riu ira githitio igongona ndurume nijaga kwenda turikire hare andu othe makiona korwo ni mekwenda no mende kwirorera kana kuona uria kurathie no morie nigetha riu menye mibango uria riu giguthii kumanagia na hau tondu ni ndira ni mama wa mutumia wakwa na ni muthuri wa kiama na mwanake yake ariku jume na ndire sana basi nakudhaka wote wake wote todo uko kutoka ukikuja ni hiyo basi hii inatakiwa ipite chini yani kunayo inatakiwa ipite. Umefurahi kuniona tena?
Mama hujafurahia? Basi tuombe Mungu mambo iwe sasa. Mambo iwe sawa sawa. Sasa kufikia hapa sasa hivi. Kuja kidogo tumesikia vile tutakuwa. Sasa hii shuka hii kufungwa namna hii. Tunakosa kidogo. Nzuri kujua sababu natakiwa ipite pande hii, hizi pini ziwe pande hii. Sasa afungue pande gani? Hii mkono moja iwe iko nje. Sawa, tufungue aje? Ndio unako ufungue, alafu mkono moja ipitishwe. Sawa, tufungue hii, mfungue ile pini. Natakiwa iwe iko juu. Ile iwe iko nje. Sio hii. Ikue uko ni kwa right. Ni gani ya right? Kwa right. Shika hii. Ni wagiro ni kwa right. Hii right. Kwa hapo tafunga kwa juu. Kwa bitu hebu hapo ni kule meaning ya kwa kweli kule meaning ya kwa kweli kume sasa kuna hii yes hii hata hivi ule mko imetosha hiyo tosha kwa sawa hapo. Magucia ina goko mbere wa unduire wa Mugikuyu magongona ni makoragwo mari maingi na hihi mamwe ni mariganire na mangi hihi ona andu matiririkanaga no muthenya wa umuthi igongona riria nyuma naryo na riria rigutabanagio itura-ini ria Githembe na igongona ria kuruta mwana bini ritagwo igongona ria Kirugu. Kinyite hau ri ni tuguthie na mbere tugitaragiria maundu maingi muno megie muturire wa Mugikuyu maria mariganiire andu makaririkana na maria hihi mundu agikorwo atoi agakorwo akimenya ni amu kimenyi umwe ndaturaga na tondu ndigwitura thi no ta ihigari hihi ringi na ringi no kinyagia we wamenya ugatambiria ucio ungi nake ucio amenya agatambiria uri ungi na nigetha rui tuonekana ni rugucoka mukaro. Ona gutwika gutire handu haga haigi ihi no wega no ni ngwenda njehererio ciana ici riu tondu turenda kuingira maundu maritu. Igongona riria twerekeire hihi ringi na ringi ona ni kuri hihi ona andu amwe twinao haha hihi ringi matagereire na hihi ringi na ringi no ukorwo ni kuriga kana hihi ritiuikaine kana hihi ringi na ringi mundu ni ahitukirirwo no wega angikorwo turacokia rwi mukaro no kinyagia twitikire na ruo ruingi muno nigetha tuonekane ni tugucokia tugikihota guthoma ciugo ciho thiini wa kirikaniro githeru na ciugo icio ngicithoma tukorwo turorete Kirinyaga na athuri no maniriri no moko na iguru we ukuigirira ngwino guoko kworio mutwe aha kugena hea ngirire guoko guo tuguthoma kuma kuri kiambiriria 16 17 twambiririe haria 10 nakio kirikaniro kiria we mwene mundu na Ngai wa mundurume na nikio kirikaniro kiria kirikanirwo ni Ngai na Ibrahimu ati njiarwa ciaku mwagirirwo ni kuhingagia ni giki no muhaka mundu murume o wothe aruage na mareruaga kiga kia uciari na ruu ni ruo ruri rwa kirikaniro gitu na inyui
Mũrungu mwene hinya wothe owe ithe wa maithe maitũ tũka mbere yaku tũrĩ na igongona rĩa kũruta ota kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrĩa gĩtheru ũguo twarĩkia gũthoma maandĩko-inĩ atĩ no kinyagia mwana wa mũndũrũme akorwo akĩrua. Mũrungu mwene hinya wothe ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ na ũtũiyũkie na o hau ũcoke ũtũrathime na ũtwehererie mĩgiro ona kana hihi rĩngĩ na rĩngĩ mathahu marĩa mangĩkorwo hihi tũhingĩtie tũkĩmenyaga na tũtekũmenya. Ũnyitĩrĩire oro ũguo Mũrungu tũka mbere yaku tũgĩthahũra gĩikaro gĩkĩ angĩkorwo kũrĩ ũru ũngĩtuma na thutha kana hihi hangĩkorwo harĩ mũndũ wĩna ũru thĩinĩ wake. Mũrungu mwene hinya wothe ũngĩrogo tũgitĩra na ũtũtongorie na tha ciaku. Nĩtũcokanĩrĩe tũrĩ ithuothe na tuge thai thathaia Ngai thai rĩngĩ thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Nĩ wega Ngai moko thĩ rĩu nĩ ngwĩhoka twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona na aba nĩ gũtũtongoria harĩa mbũri ĩno ĩthĩnjwo tuge nyama iria ndĩrenda thĩinĩ wacio nĩgetha gũkorwo gĩthiĩ na mbere. Nĩ wega rĩu nĩ twakinya itĩna rĩngĩ na nĩ ngwĩhoka rĩu twaingĩra igongona-inĩ rĩa njino. Mũrungu mwene hinya wothe owe mũmbi wa thĩ na igũrũ owe ithe wa maithe maitũ owe watũheire bũrũri ũyũ owe watũheire ng'ũndũ na ũgĩtũhe ciana. Rĩu nĩndoka mbere yaku gũtegera indo ici o iria igũkenagia na mũtararĩko wacio ciarĩkia gũcinwo mũtararĩko ũcio nĩ ũgũkenagia na njĩra ya ma na kĩhoto. Na indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ rwambo rwa nyama cia nda na ĩ haha Mũrungu, higo cierĩ cirĩ haha Mũrungu mwene hinya wothe na rwambo rwacio na habaya. Mũrungu amũkĩra igongona ritũ rĩtuĩke rĩa kũgacĩra. Nĩ tũĩ wega na tũgetĩkia atĩ mũtararĩko wa indo ici nĩ ũgũkenagia oro harĩa ũrĩ. Nĩ twamũkanire tũrĩ ithuĩ tuge thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Mũrungu mwene hinya wothe amũkĩra nyama ici o ta ũguo twarĩkia gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru na toguo ndagwĩta atĩ mũtararĩko wa nyama ici nĩ ũgũkenagia o harĩa ũrĩ. Tuge thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Kira mwaki urire buketa icua cihe cithire biũ. Zive sana. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende nyama icio warĩkia kũigua ciagwetwo hau kũringana na kĩrĩkanĩro gĩtheru ciarĩkia gwĩkĩrwo riko kana mwaki-inĩ ciakagĩrĩrio na igekĩrwo ngũ igakana ta icua na ciarĩkia gwakana ta icua cikaheana igathira na igathira kaimana na igathira kaimana. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende no tũgũthiĩ na mbere gĩkũrehagĩra o ũrĩa mĩtaratara ya maũndũ maya mathiaga na ũrĩa igongona rĩrĩ rĩkoragwo rĩgĩthiĩ na mbere rĩkĩrutagwo.
utiganu wa moto. Ni murona hena utiganu wa miaki. Itekeire na kuhui wainaga kana ndoka baki ya chuchu. Dokiu nairuma ayayo Morongo igoro dhome wa boi hui wainaga kana ndoka baki ya chuchu. Ndejoe wega na ngetikia ati igongona ritu ni waria mukira onagia na maundu maria ndirona na uria wothe kurathie na mbere ni kwihoka na ngetikia na kinyi thiini wa ngoro yakwa ni wamukira igongona ritu ni twamukanirie turi ithuothe na tuge thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Ni wega mwiroi na muthikiriria mwende ni ngwihokana ni twatirithania nawe oro wega kuma hindi ria twambaniririe makengarithi na riu ndirona cierekeire gutuika gathuki mundu o haria nani ndihetaga ngacua ngacoko haria boini nigetha hekanya athomi a mohoro moke maguthomere mohoro kuringana na uria mahungitwo ni haungi aitu a mohoro njorua iturini ciothe cia bururi na ndirauga iturini ciothe cia bururi magacoka magathagathagwo gugwega ati nigetha magukinyire na njira iria igwete nie ndikiriu nginyite iniuru mugwatiriri wakwa wa mwana mwene uria ndukae kuhaguka ri nake anyitite nginga mwiroreri ni uigetindiruka ngwe nyunike ndingihona na ihenya na ni rucu thirunikaga ndingihona na ihenya na kuri uguo ngwengea o kahora njoke haria boini ndongania mwaki wangu na nigetha na muthenya wa rucio ri tutikiro nawe haha mwiroreri na muthikiriria mwendekiriu mahinda matietagirira muthamaki na kuri uguo ndehere hutatire mwaki ndikae kuhia bara na ingihia bara ri ni gukorene rucio ndikirikuo to ni kuringana mathaa na uria maundu magayanitio na kuri uguo thie na wega na tigona wega itikagirie tukona nae muthenya wa rucio ni twamukanirie turi ithuothe hamwe na tuge thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Kigongona kia mwene nyaga kiroruma nyambo. Tone mwatwire ira witi madingira donge korana matani nyake nyona kana mokano othamakine wa mwangi twakorana wona rika toka moranio materia na thundo ichi cha maiteka. Na moaka aturiona tumia anakeona ailetu tohe hamwe na toiletu mumana kwa atiria yake kina yake lige ya mumera morukeine nyumba ito na ya kugwatio moruna nenda kuhoya otigane na kirabu na mungaro tiori na kwa omero utio wapyo tume wambe utalilie kiwu na muhe utio wa mai negwa ukiura gongoine ukona monyiti wa motwe.
What?